Irio iria mĩgũnda-inĩ kwa ihinda rĩrĩ cia gũkorwo ikĩaga kũguna arĩmi amwe mũthia-inĩ wa mwaka na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka tũrorete, angĩkorwo mĩtũkĩ ĩrĩa ngigĩ cia werũ ciũkĩte nayo ndĩkũrũgamio, kuna mũrũrũmo wa kerĩ wa ngigĩ nĩ warahũkĩte na ũkungĩte thĩinĩ wa kaunti nya gũkinyagia rĩu. It is projected that the invasion in Ethiopia and Somalia has not been contained, and a lot of breeding has been going on in these neighboring countries. Because of this, it was earlier projected that when the southerly winds start in December 2020, then we may experience a second wave of invasion. Meharĩria-inĩ ma kũng'ethanĩra na ngigĩ ici, thirikari nĩ ĩharĩirie na rita 216 cia ndawa ya kũhuhĩra ngigĩ, ndege cia kũhuhĩra nĩ ndũme thĩinĩ wa icigo iria hutie, nĩguo gũka na riboti nginyanĩru ĩgiĩ ũritũ wa mũrũrũmo ũyũ wa kerĩ. We are prepared. We really have the experiences. If gaps are there, this is what the plan is really bringing in order to address them. So with the community, with what is happening on the ground, we have operational, of course, already officers working on the ground in order, of course, to inform us so that we can act on time. And that's why now we know exactly what is happening. We want to assure the country that there is nothing to really panic about, because given what we did when we were not prepared, now we are better prepared than. Yaisha ikuhĩ gũkinyĩrwo nĩ tharĩkĩra ici nĩ kaunti ya Taita Taveta, arĩmi a matũra ma Ngolia, Paranga, Ganzi, Nandi no Maithori na kũrwo nĩ mwĩhoko wa mbeũ ĩrĩa mathikire tĩri-inĩ marĩ na mwĩhoko wa ũkana maguna kĩmera-inĩ. Mahindi sasa tumeanza kuwa na hofu. Tumeanza kupalilia na mahindi vile zinaendelea, lakini vile tumeona sijui serikali itatusaidia vipi kuhusu hawa wanyama. Manake pasipo hivyo hatutapata kitu. Wanaingia kwa shamba, wanaingia chini, wanakula mahindi na wanaharibu mazingira kabisa. Hapa kabisa watu ni wengi kabisa, yani hata wakiingia hata kwa dakika moja hivi wanamaliza mahindi kabisa. Aikari marauga ngigĩ ici ikarĩte matũra-inĩ mao thikũ cigana ũna, na hathara ĩrĩa irehete ndĩngĩringithanio na kĩo kĩrĩa arĩmi makoretwo magĩkĩrĩra mĩgũnda-inĩ yao. Tunahitaji msaada kwa serikali kwa haraka, maana hawa wadudu tunawafukuza, hata wanaendelea kushambulia tu, na hii imekuwa niyo kazi yenyewe ya kufukuzana na wadudu. Minister wa ũrĩmi Peter Munya arauga thirikari hamwe na anyiti itemi nĩ igĩte keheri-inĩ bilioni 3.2 iria ikũhũthĩka kũgũra ndawa ya kũhuhĩra, kũgũra ngari na kwandĩka matereba arĩa makũnyagio matũra-inĩ matiganĩte kũng'ethanĩra na ngigĩ ici. We are mobilizing more. In fact, we want to mobilize more than 6 spray aircrafts to keep them at the ready. Our bases that have been that were there, that we created during the last invasion, we have reactivated them. Riboti ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri wa irio na ũrĩmi FAO thikũ nini thiru, kĩmumu kĩa ngigĩ nĩ kĩorekanire kĩingĩra mũhuro wa Taita Taveta na gũkuhĩrĩria rũgongo rwa kĩingĩrĩro gĩa bũrũri wa Tanzania, kũrĩ na itanya rĩa atĩ ihuho nĩ ikagarũra mwerekera kwambĩrĩria rũciũ. Ũũ nĩ kuga ngigĩ no ikinyire matũra mangĩ marĩa matahutagio nĩ ihuho cia kuma rũgongo rwa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.